Kapkaket, kaunti ya Kericho. Atongoria na arũmĩrĩri ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kuma mĩena ĩtiganĩte nĩkuo moganĩte kũnyita mbaru mĩto ya mũnini wa president. Atongoria ngwatanĩro ĩno merĩte mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti areke IEBC ĩrute wĩra wayo na wĩyathi thutha wa andũ atatũ arĩa marerĩkana nĩ akuma kambuni ya Smartmatic kũnyitwo kĩharo-inĩ kĩa JKIA makĩingĩra bũrũri-inĩ makuĩte indo cia ithurano. Kinoti, please save your time. Stop writing to us long letters. Leave matters of elections to IEBC. They should not bother IEBC. They should not waste time fighting Chebukati. We want the elections and we want free, fair and credible elections. Batoni ya Kenya Kwanza nĩ ĩrĩ ikaria Kericho na icigĩrĩra iria irĩmagwo macani gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Mũbango wa ngwatanĩro ĩno wa kwarahũra iganda cia macani mwena ũyũ amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ arĩmi a macani. Because freedom is coming. Within the 100 days, hii machine inasumbua watu mpaka Nandi ya kuchuna chai, futilia mbali. Within the 100 days, mheshimiwa naibu the next 50 president, mambo ya NHIF, tunataka mahasilas wote wapate, si ndio? Serikali ambaye itaokoa wakulima wa Kenya hii ni serikali ya Kenya Kwanza. Hawa watu wa Kapkatete wa Kipsigis kwa jumla, hatuna cancer center in the entire Kipsigis land. Na wanaomba your excellency uupgrade Kapkatete hospitali ikuwe referral na utuwekee cancer center. Magĩkayũ kĩohotani maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩrĩigaga keheri ciringi bilioni 200 o mwaka kwarahũra ũrĩmi na iganda. Mongereire atĩ ũguo nĩguo magakũria ũtonga wa bũrũri na maikũrũkie thogora wa mũtũrĩre mathondekera mũingĩ mieke ya mawĩra. Wale wanafanya biashara sokoni, wale wanafanya hawa jamaa wa bodaboda wapate mahali ya kukopa pesa bila ya kulipa interest na bila ya kuulizwa security. Tumesema hiyo pesa hauhitaji title deed, hauhitaji logbook, hakuna interest. Wewe unahitaji tu kuwa mwanachama wa kikundi. That is the reason we are supporting William Ruto. Ya kwamba ako na mipango ya kuweka pesa kwa mfuko. Mpango wa kuboresha kilimo, mpango wa kuboresha biashara, mpango wa kupatia Mkenya nafasi akiwa na bidii siku moja akuwe na mali. Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi. Kũringana na watho wa ithurano bũrũri-inĩ, mĩhang'o yothe ya kambĩini yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩkĩte mathaa 48 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, kuga ngwatanĩro na ciama ciothe cia ũteti mena thikũ 13 rĩu mbere ya marĩkĩtie mĩhang'o yao yothe ya kambĩini. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũtwara kambĩini ciao mwena wa Nandi na Elgeyo Marakwet mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Kapkatet, kaunti ya Kericho, Tagwo Jenga Waboi.